Niwe oyo. Kohana atia. Utira kauru brother. Riu na gona witaga Jonarto kana Jonato. Jonarto Gekonyore. Jonarto Gekonyore. Kohana atia my brother. Utira kauru. Nguragira tu skiti tu akuri to kwari horo watuo. Nore kidogo tukomenya kidogo na witika ntuge kuenaga nginya kuri ikumbiri ya withi na maundu mangi maingi. Jonato kwanyu ni kuna yani marito maku mage fande ni mariko. Zitagwo John Wanyo Ikendungu. Gwitwo ni Muranga handu hetagwo Sentimiri. Kuni Muranga Town. Muranga Town. Na ndu wa hi mundu nitugikuna TV ni tuona we content creator no maundu ma wa mambiririe ri. Ndambiririe tene de shukuru no nigetha amenye undu uyu wi thiini wakwa ri ni undu wa baba witu nake ari guku Inoro tene gibindi gietagwo Buruguto ariho so undu ucio ndawonire thiini wa baba witu tondu tuvituko turi baba witu ekaga ri ndahotaga muno kumuimitate ngeka take ruma mitu akinjira tokorwo nayo koragwo wi mundu wa vituko ici so hau niho ndambire gwika no ndakofiria baba witu tondu dio eri baba wanyu ariho ariho no actaga no rimwe ndamwitira extras thiini wa tu shoot tumwe na tumwe no muno akoragwo ni mwarimu no onage funny very funny ana by the content ciakwa nyingire njikaga life yake ukaya muturire wa mundu ngi ukageria na kugeria ku act haya ru actete ungiga ru actete meka igana. This is my 5th year ni mwaka wa 5 na wakiguciria baba wanyu he handu thomeire hi maundu megi horo wa acting kana ni creative no gukorwo na creativity ndithomeire acting ni kiheo na nikiona giatumire na diga kiedo na ugithi muno na mbere na shukuru to ndikanaga ndare ndwarwo campus ni baba witu no ngimwira tondu nie ndizona ndi wa mwena ucio muno ri tondu ndagathi njike BCom na nduri ngikimwira handu ha uguo ri reke nyambe ndimenye wega nie ngetwara thukuru riu nie thomere maundu mari riu ndirenda so ni thome heke nduyongerete thukuru guthi guthoma ndiongereire ongereire ki film production very good na julia wathi hende wairo kina tu dread ria mbere ri nyina wa Nyoike wajira ni wa Nyoike nyina Nyoike aibiatia aga lake hato. But my friends are very supportive. Makome. Makome. Ndio halaki hato. Makome me supportive muno. Haya, wekoria te ikombere ya withi na ni undu wa hi mundu gikorwo ni ariganirwo ni kiwikaga ikombere ya withi. Ikombere ya withi ngoragwo ndi mutafania niyo tugaga na githungu host ngoragwo ndi mutafania hau uguo ikombere ya withi na ni audition ndokire o ta atafania yangi kana no ria we wagithirio na we audition kana ugithio kigeria screen test na ngigiuka na twari aingi na ngituika umwe waria magithurirwo so uguo niguo ndekorire ikumbi na ndirona ni wega andu ni marahuthia gukorwo mundu akihuthira vernacular no rete vernacular igo wa bata muno kumenya ko ni guguteithetie muno especially kijana mdogo muno tondu no kore andu aingi ona muno ria ndiraria gikuyu ni makorwo makirigwo we tondu hana mundu wa Bontauri gikuyu giki gikindire kuguo wakimenyeire ku no nie ni njugaga ni ndendire muno ndari na interest muno ya kumenya ko tena ndiamenyaga ko tondu ngigereirwo na ikuru ndiamenyaga gikuyu muno gikuyu ndakimenya toka Muranga no ngienda gukimenya makire tondu ndamenya no ndikirire na so far so good na ati ni rariha na ithu akenya twajitie ku accept ati ati ni wira tondu muno na ndirihaga thiini wa YouTube ni kuheaga kanyamu kanini maybe ga kuriha to bills ta nyumba kana idio thaingi no kiraikaga ni kunengeraga exposure ya hau uguo nja ugakora mundu for example na kambuni ta ya mutu no akunengere wira ugathiririe kambuni iyo yake tondu wina following nene so ugakorwo wita influencer so netethagia mundu kumenyeka taru he kada murata wakwa ira ikaga comedy kuria right tago King of Zamuda no amenya King of Zamuda ndimonaga tago karisho ndiga kumurehe haha na tukiaria maundu megiye horo wa comedy ni ra mentor andu angia nini tondu wejire ni amentaga andu angia nini ri ni ra mentor andu anini na mundu munini akianjiriria mundu raigwa na kiheo gya kwenda gutuika muthaki wa mathako ma magerekano ri mumwikaga atia taru thaici thuiri turawak na ni turathi tukurite na turathi tukionete kumanya na aria membere itu Alex Mathenge Desagu so ni turoraga maundu maria muno mekaga na thiini wa industry no ndungihota kuruta wira weika so no nginya ukorwo wina a team iria riu urawak na taru ni ngoragwo ndina team ya andu 10 aria ngoragwo ngiruta wira nao andu a camera nginya actors na actress andu ruta wira nao so rakora mundu ucio in the process ya kuruta wira nake ri no arathoma
so ati ono gikorwo nduri hori afu ni njira mundu twinake hingura YouTube channel yaku nigetha twathaka nawe ngago tag nigetha nawe rira itari ho no hote wika mithako yaku na ukagia following yaku na andu ni manjia gwitikira ati ona guthekia andu ni wira yes Tuwathi hando andu ni makwiraga ke makwiraga comedian kana host wa ikombe ria withi nikio ngenda gutambũrwo muno nakio kana wenda twarane ciari muno njuikaine na ikombe ria withi no ni tondu nitwikoretwo twi break hanini ri riu ni ndirathie menyekete na mwena wa online tondu video iria njikite video na comedians mega tu acio ndiraguta Desagu Alex Mathenge na urakora video ciao cina over 1 million 2 million views so urakora riu ni ndironwo na njira ingi hena andu riu manjuwe na YouTube na hena andu manjuwe na Inoro riu at least it's a plus for me tondu na riu andu ngurani. What is the future ya comedy guku Kenya makiria ginya tukirora riu tukirongoreria andu ethi na andu a miaka ino na hindi no kwina technology andu ingi mena thimu nake future iho future nene muno tondu one thing Kenya ne twambia ku accept art ito tondu na meru thaici ithuĩ ne twoire advantage reke njuge covid ria yokire comedy diari level iri thaici tondu riu andu ne mahotire riu ria andu maikarire muci ne mahothagira thimu muno kwirorera tu maundu afa myaru comedy thaici no ndike ka video takaumona hau uguo ngithie guthuguma handu mundu umirira so urakora ka video ka mundu ahote gushare WhatsApp so ni easier muno gukura na nirahota ku accept society ni kindu kiria ndirona kina thina na ndirona mundu ngakenya ndikira hati ni monetize content ukorwo wina content irorerwo ni andu makiria mamilioni ma Kenya guku Kenya andu makerorera no gwikia gukorwo kindu ikia muhuko ukorwo kwina ngumo no gutira kindu muhuko muno ikoragwo thina wa content creation ugithina mindset ya ni ukuona mbeca from YouTube hau no nginya ungigwa tena andu marathondeka mbeca nyingi muno thina wa YouTube Mungai Eve na andu angi ni mathondeka mbeca nyingi muno no thina wa content citoro ni kanya mukanda gikaigire kanya mukanda gikemwe the only thing kunengera ni exposure nigetha utuike wa kumenyekana kuu uguo nja nigetha iko for example urenda tuge wewe ndagia iratu riu ni ukunjitania ndeta mundu wa YouTube tonyu uramenya wega muno negaguthie muno thimu-ini so ndauga nyendaga iratu cia ng'ania ri ni cikugurwo to riu focus etana mwena ucio thengi muno ndero gugeje ni Linus Marangi ana kiara ni no ndete ndageitheka muno haya ungitua gwika mathabu maku ri mundu akienda kwanjiriria zero ni zero no leregwe na talent agirie kwanjia ha oya thimu yaku the only thing ungiambia nayo thaici ni thimu wina smartphone ikara handu etha handu tuhena utheri hatena inegene ringi record ka video kari ureciria ungirekodi tumira WhatsApp group ikira status ine ni njuga kindu gikiega ni githiaga ngirikete tuoneka kamwe gaku gaka na ni gutwira nginya context ga ikombe ria withi tondu mundu ni creativity ya nyumba ndwe koguo na wi host no nginya ukorwo wi creative no nginya ukorwo wi creative tumbe tuone kidogo biniria withiri thimu no ni akihindi na thigo akihindi madansaga makihora balbu bagekago no atene kuhora balbu na ko ndetago abugiato ndo haru muno kamera thimu ya kumkumbagia riu hatware kumkumbagia edition yale Indian edition ikobira yothe twekaga na editions nikyo yakoragwo gibindi kimwe kia mwanya muno riu twathia na edition imwe tugeka Korino rimwe tugeka Indian makanika yani twekaga edition ciothe how long does it take kuri haskido tagiki ithuĩ okay ni undu wari thiini witu tondu ko host witu uyu wakwa twakire na a very good lapo nake so ndiatikaga ati time muno twakinya kiroko tukerana wase umuthe tureka twakiko to breeze tumete mbere andu makero maguka na nguo cihano riu ithuĩ utuku ucio
twarara tukirihas nake hanini tweka moves hanini rukiroko no kuruta wira no ni wiko dance ni andu mara nie ndi muhio hako dance ni magathande ni guthomera mundu athomagira ku dance kana guthiaga tani ndi maguru meri marito mare we ti kuina we ni kuinaina nikiheo ngoragwo nakio so ndingiuga ati no ndingiuga ndi a good dancer no mwiri wakwa ingihota gutrain wega I can be a very good dancer no ni ngeinaga urenda gutuika ki urenda ngoreria gwika ati in future na ndaigwa kwanja kwenda mwena movie murenda kurekereria weekend ino weekend ino gakoro Sunday hari ogwo Blue Spring movie twathakite na mandu megwitwo Mama Edu magitheria ginya Madivani yani andu othe twendete wadahu by the way ndi hau wadahu ndariho arioke agicerero no eno engi ni eguka so iyo ni project ya mbere tureka movie nyingi movie eretwa atia we akasiumenene ndirikana kira njoiri ni gakorwo kuria thaa 8 igakorwo ku thaa 8 Sunday kwina Sunday thaa 8 ni kona thaa 8 nginya thaa 10 na kwina kuma thaa 10 nginya 6 kuko murenda kumeka screening riu murenda kuonanagia movie na tari theater riu at least riu art yage ku ni rathi na mbere na gwika ati kire gatuma no riu ni ngakorwo kuo no riu no nginya njiri andu ndauma hau no nginya ngathi Murang'a tondu ndirava gite kia governor ora gite kia governor Are you serious? Ndagite kia governor kuri ogwo mwena wa Murang'a no ru nie ndina kiama kireto kiama kia ng'ombe na manifesto manifesto yakwa ndenda kwira ati muikari wothe wa Murang'a amenye ati ni ngugura githurai ndimitware Murang'a nundu wa andu makorwo magifanga wega tondu no na wega muno Murang'a ni koretwo thutha hanini so tungigura githurai tumitware ku no tuhote uko tugithi na mbere undu ucio ngi barabara yothe ya Murang'a handu hothe hena rami ni ngukorwo ngimimunya njikire tairo ciothe cikorwo cie Murang'a correct undu ucio ngi ndirabangania ati ngutigirira wega ndathi na Ikuru ngure flamingos ndecirehe Murang'a tondu ngirwa wega muno Murang'a ni kurathi na gutira uthii wa na mbere hakinya ni uhoro wa tourism so turabangwa tungithi Indian Ocean tuguria no korwo ni some part of the ocean tuketwikire riro mathioya kana twari na kiganda gia cumbe gitete cumbe kundu kuriku nigetha ageni magoka kundu kuriku na o mucie wothe wa Murang'a ngutigira ndathondeka WhatsApp group na o mucie nganengera na ng'ombe 4 na njui ige nigetha mucicu korwo kirugamia iyo ni guo ndaweka ndamara who will fund you ni droka gagwitia mbeca geka campaign ndefangite wega biu na ndirakia makia watu kia mtu ni wa ng'ombe mundu wa ng'ombe maziwa kwa wote niguo turauga riu ndenda cigocia kucia mwisho ya parting shot digo kukurira ko digo ko drathi kundu witwo Samburu ndina ndirito ku na my sister in law na my brother in law ni twikugo ngakorwo Samburu na nejwe na makinjetereire wega muno ciugo ciakwa cia mwisho ngwenda kugeithia andu othe aria makorwo makirorera show ino yakwa hera andu makorore maguikitie magutete ndimageithie my cousin gwetwo Msoa Mr Magodwe kuria Murang'a Peter Msani na andu othe aria ingikorwo ndigana no ngeithie my wife hari ogwo muci nejwe ndramia kandi na mutumia ningugeithia mutumia wakwa muno hari ogwo muci na kai kabebi gakwa getagwo Shavin no njuge ndimwendete muno kabebi ni kana ne bebe ndina eri mutumia na kana ndona ngao chadi kijuria ndero ngogije ni mulevi comedian mulevi ndagetheka muno tunake movie neyo tunake mulevi comedian ka etawo githiji ni murata wakwa haya ndacoka ndero ngori atiriri ni Joan congratulations thank you so much ndigine marakena muno thank you so much haya na andu ingi rikana Joan muthikira kiagio mukone tondu muthine ni mware mara graduate kwa university congratulations tumwire mamuturire hau jati muhuthu arime gukumia Rwageithia ndimundu gitwo Eunice wagithogoria kuria Rodiani anjira gugeithie muno na Sir Alex wa Jamii Pishori no mwe Sir Alex wa Jamii anjira gugeithie muno anjira good job akura good job thank you so much ogwo turigeithia na mundu agekika good job no ndu gikimwira batigithi hara YouTube mage subscribe hatire thina wanjira mundu aguthikie mundu aguthiha uguthi YouTube yakwa thina wa social media ciothe niyo YouTube Instagram Facebook na TikTok ndiraita Jonato Gikonyore
Jonato Gekonyore ikombira githe ndetagwo Jonato the sweet boy ko video kare life was not sweet to me ikengonyora ngetwo Gekonyore. Thank you bro. Asante sana ujo tu manake mthenya wa muthe etagwo Jonato Gekonyore nigukungwira tugukungwagira iheo cia andu matiganite na ni wakena nginya guki dance na maundu macio mothe mandwethi na reke tutegerie na tuina mbere ithu turita a Kenya gu support bewe no njithi no igwa arigire guthi guthomera BCom agithie guthomera maundu maria endete koguo na muciari ndira mwana waku akwira nyiga cira yakwa ni gaka mu support na njire yothe ungihota ndeto mbe igore boro itagwo Nitha na kugwa na tabati gwa clip ya kaka mundu gwitwo Jonathan tukuja tugure boro itagwo Nitha ndobetagwo Nitha rito ni mundu gwitwo Karangwa Muraya uria tukona nake tukirikiria tabaraicho ya muthenya wa umuthi tukira horo wa wirutiri na wiheani konde marutaga wira munene muno kuria mitandao-ini na kundu gutiganite guteithiriria andu gukinyaniria iroto ciao na ihoto ciao no namwe magateithika na makagundika na njira nene tabati ikirie tuiguaga clip kamwe ka mundu gwitwo Jonathan na boro wa Nitha tugicokereria ni mundu wainite boro gwitwo Karangwa Muraya ndugathi haraya.